Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Jeremia 31:1-7. Niĩ ngũgũthomera njĩta karũngo wa thang'wa. Mwathani ekuga atĩrĩ, ihinda nĩ rĩroka rĩrĩa ngatuĩka Ngai wa mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli, nao matuĩke andũ akwa. Nĩ ndaiguĩrĩire tha andũ arĩa matoragirwo na hiũ cia njora kũu werũ-inĩ. Rĩrĩa Aisiraeli merirĩirie kũhurũka, nĩ ndamoimĩrĩire ndĩ haraya. Andũ aya a Isiraeli ndũire ndĩmwendete na wendo ũtarĩ mũthia, nĩkĩo ngirĩrĩirie kũmũtuga. Nĩ ngũmwaka o rĩngĩ mũrũmeki, inyuĩ andũ akwa a Isiraeli. Nĩ mũrĩoya o rĩngĩ tamburini cianyu mũcimbice nĩ gũkena. Nĩ mũrĩhanda o rĩngĩ mĩthabibũ irĩma-inĩ cia Samaria, na amĩhandi nĩ marĩrĩa maciaro mayo. Tondũ ihinda nĩ rĩroka rĩrĩa arangĩri marĩ irĩma-inĩ cia Efraimu makanĩrĩra moige atĩrĩ, ũkai twambate tũthiĩ Zayuni kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Mwathani ekuga atĩrĩ, inĩrai Isiraeli na gĩkeno, kumiai mũnene wa ndũrĩrĩ. Inai rwĩmbo rwanyu rwa ũgooci mũkiugaga atĩrĩ, Mwathani nĩ ahonoketie andũ ake, nĩ ahonoketie matigari mothe ma Isiraeli. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩ akamamenyerera o ta ũrĩa mũrĩithi ariĩragĩra mbũri cia rũũru rwake. Mwathani nĩ akamamenyerera o ta ũrĩa mũrĩithi ariĩragĩra mbũri cia rũũru rwake. Inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, ta iguani ndũmĩrĩri ya Mwathani, na mumbũranagĩre ũhoro wayo kũndũ kũraya mũno, muge ũũ, ũrĩa wahurunjithirie andũ a Isiraeli nĩwe ũkamacokereria, na amamenyerere o ta ũrĩa mũrĩithi ariĩragĩra mbũri cia rũũru rwake. Icokia. Mwathani nĩ akamamenyerera o ta ũrĩa mũrĩithi ariĩragĩra mbũri cia rũũru rwake. Nĩ ũndũ Mwathani nĩ akũrĩte Jakubu akamũhonokia, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya, nao magacoka mainĩre kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, na othe magunwo nĩ ũtugi wa Mwathani, meyonere ngano, ndibei na maguta, ona tũgondu twa rũũru rwa mbũri ona ng'ombe. Icokia. Mwathani nĩ akamamenyerera o ta ũrĩa mũrĩithi ariĩragĩra mbũri cia rũũru rwake. Hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ, nao anake na athuri makenanĩre hamwe. Nĩ ũndũ nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahoroherie ndũme mathirwo nĩ kĩeha. Icokia. Mwathani nĩ akamamenyerera o ta ũrĩa mũrĩithi ariĩragĩra mbũri cia rũũru rwake. Rwĩmbo rwa Injili. Mũnabii mũnene nĩ okĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ, Ngai nĩ acereire andũ ake. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 15:21-28. Ningĩ Yesu akiuma kũu agĩthiĩ ndere-inĩ cia matũũra ma Turo na Sidoni. Na rĩrĩ, mũtumia Mũkaanani woimĩte o kũu agĩũka kũrĩ we akĩmũkaĩra akĩmwĩra atĩrĩ, njiguĩra tha Mwathani, mũrũ wa Daudi. Mũirĩtu wakwa nĩ arathĩnio mũno nĩ ngoma. No Yesu ndarĩ ũndũ amũcokeirie. Nao arutwo ake magĩthiĩ harĩ we makĩmũthaitha makĩmwĩra atĩrĩ, mwĩre athiĩ nĩ ũndũ nĩ arakayũrũrũka mũno atũrũmĩrĩire. Nake Yesu agĩcokia atĩrĩ, ndatũmirwo o kũrĩ ng'ondu iria ciũrĩte cia nyũmba ya Israeli.
no mutumia ũcio agĩũka agĩturia maru mbere yake akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ndeithia. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, ti wega kuoya irio cia ciana na gũcikĩria ngui. Nake mũtumia akĩmũcokeria atĩrĩ, noguo Mwathani, ĩndĩ ona ngui nĩ irĩaga matigari marĩa magũaga kuma metha-inĩ ya mwene cio. Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, mũtumia ũyũ, wĩtĩkio waku nĩ mũnene, ũrwekĩrwo ũrĩa ũrenda. Nake mwarĩ akĩhonio oro ihinda o rĩu. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩatwendete na wendo wa kĩambĩrĩria, wendo ũtarĩ mũthia, na nĩkĩo atũiguagĩra tha hĩndĩ ciothe, ona tũngĩmũhĩtĩria agatũrekera. Na nĩguo acokanĩrĩrie andũ othe na amanyitithanie matuĩke a kĩrĩkanĩro kĩerũ, nĩatũtũmĩire mũrũwe Yesu. Na thĩinĩ wa Yesu Kristo gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kamwene, gĩtũmi ithuothe twagĩrĩirwo nĩ gũtũkia Ngai na kwenda aruna aitũ o ta ũrĩa Ngai atwendete. Nĩtũkĩhoei Ngai atwehererie maũndũ marĩa marehaga njatũkano na rũmena. Ithuothe tũrĩ a Ngai na Ngai nĩ witũ ithuothe. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa.